Ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo Ekũĩrwo ya arĩa moĩkaine ta Daniel Moli, Julius Malwa na Caroline Mweni makinyirio magĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩtua abithaa a borithi kũrĩa mahithũkĩirwo na nguo itiganĩte cia borithi, gũkĩrĩkana Daniel Moli akoretwo akĩhumba nguo ici na gũthiũrũrũka nacio nginyagia makanitha-inĩ kũrĩa acanjamũraga mũingĩ. DCI has taken over the investigation so that we would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? And they are not police. They have not been employed by the Kenya police. It is under investigation. But our people should also report when they see people putting on a uniform and they suspect those people are not policemen. Maya magĩthiaga na mbere na aikari a Gĩthũrai marokire kwĩyumĩria magĩtetia thĩna wa kwaga thitima kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu thutha wa transformer yao gũtuthũka, ũndũ ũrĩa maugĩte ũraritũhia mĩtũrĩre yao mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sasa sisi wenyewe tumeteseka, tunafanya kazi ya welding, hakuna kitu ya kuchoma, hakuna stima, tuko na watoto tunalea, hatuna kitu. Ongea ukweli, tumeteseka. Watoto wetu wote wako nyumbani wamefukuzwa, kila tuna school fees, tunahangaika. Hakuna mtu wa kututetea, tafadhali mtuhurumie, tuletewe stima. Na kwa mwena wa Kasarani aikari methaĩte na mathĩgĩ marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara na njĩra ya gwakia mwaki o hamwe na gũita gĩko kumana na kĩrĩa marauga nĩ kuongerereka gwa thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene, makĩongerera na kuuga atĩ mateta mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Mabwana zetu wakitoka asubuhi wakienda kazini, wakifika hapa wanauawa. Tumeitisha msaada muda mrefu sana, lakini hatuoni mafanikio. Kila wakati watoto wetu wakienda shuleni wanaona watu wakiwawa hapa. Watoto wetu jamani, si watadhoofika kiakili, hata concentrate na masomo. Hatutakubali, sisi kama wazazi tumechoka. Kenya tunataka hapa au watu au makarau hapa Kasarani na Hunters organize venye wataweka station hapa na iwe ina operate, watu wetu wasiuawe. Juu tuko na watoto mayatima, tuko na vijana waliuawa hapa. Mwaki ũrĩa gwakĩtio barabara-inĩ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũthii wonjoria tharare kwa ihinda mwena ũcio, ĩndĩ abithaa a borithi nĩ mateithĩrĩirie gũthararia mũrũrũngano ũcio o hamwe na kweheria indo iria ikũhingĩte barabara, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie mĩhang'o ĩcokererie o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.